Na wa mbere gũkũ nĩ plot Ndiũni, na twĩ plot Ndiũni rĩ, gũkũ kũrarĩ na thĩna mũno wa nduma, tondũ ona rĩrĩa kwĩ nduma ũguo ta rĩu kũgĩe ta rĩu kwĩna mabebe ũguo, nĩ ũrathiĩ ũgakora rĩngĩ nginya ta ithuĩ atumia tũkĩinũka nĩ tũrateng'erio ũtukũ. No rĩu nĩ kwagĩra tondũ nĩ twareherwo matawa, koguo matawa maya obvious nĩ megũtũteithia, tondũ nĩ tũrĩhotaga nginya kũruta mawĩra maitũ, yaani twĩna thayũ tũtarĩ na ũndũ tũretigĩra ona atĩa. Gũkũ twariganĩire tene, ona ta rĩu ũngĩikũrũka na haha ũkore karĩma kena haha, kwambata nĩ thĩna ona ngari ta rĩu ithuĩ tũkiuma Rĩmuru tondũ tũgĩthiaga thoko Rĩmuru, twambaga gũcukĩrio na haha kĩanda nĩgetha twambata twambataga magũrũ, tondũ rĩu ngari gũkũ itingĩambata, no tũthiũrũrũkire gũthiũrũrũkio njĩra ĩyo nĩ ndaihu mũno, rĩu twambataga na magũrũ nĩgetha tũkinye gũkũ. Rĩu haha nĩ tũgũcokia ngatho na karĩma kena haha tũngĩenjerwo rĩ, no tũgĩe na ihinda rĩa gũcokia ngatho. Ũtukũ gũkũ tũhana ta twĩ kwa Maathai, ona kwa Maathai gũtiagĩtherire kũrĩa kĩanda, tondũ gũkũ no nduma, gũkũ gũtirĩ atĩ handũ ũngĩgitia, angorwo nĩ kambĩ ta ĩno ũkuonaga tarĩ o gĩcagi tarĩ kũndũ gwateirwo, tondũ wa mbere gũkũ gũtirĩ mũrũmbũiya, angorwo nĩ arĩa mokaga ona acio meho ona arĩa me itĩ-inĩ rĩu makinya na haha kĩanda hawa nene, marĩkia gũkinya na haha kĩanda hawa nene, ona tarĩu moima gũkũ mũthenya, ngari ĩmwe kwambatĩte na twamwĩra andũ ake makinyaga na hau hawa nene, makinya hawa nene maheana kĩrĩa maheana magacoka no gũkũ gũkũ matikinyaga. Gũkũ thitima nĩ igũtũteithia mũno tondũ ona kambĩ itũ nĩ ĩgũthera na plus nĩ tũrĩonaga ona mũgeni okĩte nĩ arĩonaga kwĩ kũndũ gũkĩtwo. Kũndũ gũkũ ũngĩũka ndũngĩona ndũngĩmici gũcoka no rĩu nĩ tondũ wa kaũtheri kau ga thitima ĩyo na ĩyo ĩngĩ nĩ tũkuona wega wakuo na nĩ tũgũkenio mũno nĩkuo. Gũkũ nyendagia waru, nĩ thiaga korwo ndĩ mũrĩmi wa makara ngendia makara na nĩ tũrĩmaga na gwakwa nĩ nĩmĩte ngũkũ na nĩ ndĩmendagia nginya ngũkũ. No akorwo he kĩndũ gũkũ gũtũrĩte twĩnakĩo nduma-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo nduma. Na akorwo he mũthuri wa bata na wa gĩtĩo nĩ mũndũ wĩtagwo Maina wa Njangũ. Tũtirĩ tuona matawa ta maya kuma 1900 rĩu twĩ 2022 twekĩrwo matawa ma thitima kĩndũ ona gwitũ tũtarĩ security tuona thaa ici. Ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa, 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 wa Njango nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩrĩra matawa, tondũ handũ haha nĩ tũrahũragwo mũno, mĩkora ĩratũraga gũkũ ĩtũnyariraga nĩ ũndũ wa nduma. Ona mwana harĩ mwana warĩpĩirwo na haha kĩanda nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa nduma haha. No rĩu rĩ, nĩ twakena mũno tondũ nĩ atũrehera matawa maya, rĩu ona thĩna nĩ ũgũthira na nĩ twacokia ngatho mũno. Na ithuĩ tũkuga Ngai amũrathime na atuĩka ngabana agatũririkana nginya nĩ ũndũ wa kabara gaka. Tondũ kabara gaka gaitũ nĩ ithuĩ twĩitagĩra mahiga na nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ, tũ organize aga andũ a community rĩu aya me haha ma neighbours na andũ, tũgaita mahiga tũgakua na ciondo na makũnia tũgethondekera tondũ tũtikĩrĩ mũndũ wa gũtũthondekera. Rĩu ithuĩ ona aingĩra ngabana rĩ, angĩtũitĩra mahiga atũririkane rĩ, tondũ nĩ akũingĩra rĩ, nĩ tũgacokia ngatho. Wa mbere ndĩraugire nĩ gũkũgĩa matawa 20,000 na ĩno nĩ part ya scheme ĩyo ya kũgĩa matawa. So far nĩ twĩkĩrĩte taũni makĩria ma 40 kinyagia ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũ Kiambu County, na ndĩrenda gwĩkĩra o gataũni gothe ge thĩinĩ wa Kiambu. Target yakwa nĩ gwĩkĩra gataũni gothe ge thĩinĩ wa Kiambu kagĩe na matawa ma barabara, andũ mahote gũkorwo magĩka biacara ciao matarĩ na guoya ona ũrĩkũ wa gũkorwo makĩatakwo nĩ mĩkora. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, ĩno nĩ area ĩmwe ĩrĩa ngamba gũ target ndatuĩka governor nĩ ũndũ wa maĩ. Gũkũ kwĩna potential nene mũno o toguo ndauga, na Ndeiya ĩngĩgĩa maĩ rĩ, nĩ ma no kũgĩe na ũrĩmi wa bata mũno. In fact Ndeiya no ĩhũnie Nairobi yothe ĩngĩrorwo ũrĩa yagĩrĩire.